Mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩirwo maabithaa a borithi arĩa maretĩkĩria atwarithia a bodaboda kuna na kwagarara watho wa kabiũ wa andũ gũikara mĩciĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ kauntĩ-inĩ ya Embu, makĩrwo nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho nĩ thirikari ya kauntĩ ĩno. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ kamishna wa kauntĩ ĩno Abdulahi Galgal hĩndĩ ya kũheana thabuni wa gwĩthamba moko wa sanitizer kũrĩ aruti wĩra a thirikari ya kauntĩ, akiuga kauntĩ nĩ ĩrageria njĩra ciothe cia kũhũrana na homa ya COVID-19. Tafadhali fuateni sheria. Jameni, korona ikipita tutarudi kwa mapikipiki zetu, hata sisi mtatubeba, si ndio? Sasa mkikufa mtabeba na na mkiambiwa musiki, tafadhali sikizeni eh? Fuateni amri vile Waziri Kagwe anavyosema na vile tuna, I mean, madaktari wetu wanasema. Ihinda-inĩ o rĩu Abdulahi augĩte thirikari ya kauntĩ nĩ yamũkĩrĩte ndeto ĩgiĩ mbathi inya irekũĩrwo kũrehe andũ kuma kauntĩ-inĩ ya Mombatha ikĩhĩtũkĩra Kibwezi, akiuga ndeto ĩno ndĩkĩrĩtwo mũkonde no maabithaa a borithi nĩ marĩkĩtie kũigwo nyambo-inĩ itiganĩte nĩguo kũrigĩrĩria mbathi ici gũkorwo ikĩingĩra kauntĩ-inĩ ĩno. Na tumepanga mikakati yetu ya kutosha. Kama watu wanataka kufanya ukora, sisi tuko mbele na ukora yao. Team zetu za response team kwa county headquarters na sub county headquarters siko macho sana kwa ile suspect cases. Ikipatikana suspect cases wanakimbia, tunaweza ku self quarantine wale watu wako suspected, wale wanataka usaidizi pia tunawasaidia kwa njia moja ama nyingine mpaka wamalize ile masiku yao 14. Oho nĩ ũrĩtie mũndũ ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mbathi ici amenyithie rũhonge rwa ũgitĩri rwa mwena ũyũ nĩguo makinya ma kĩwatho makorwo magĩtacũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.